Abithaa ũmwe wa mbirarũ gũkua thutha wa kũringwo nĩ ngari ndereba wayo akĩgeria kũra ndagaikio ngono nĩ maabithaa a rũhonge rwa NTSA. They take it like a joke. They take it as if there is nothing. And unfortunately for our society, very selfish. You think it can never happen to yourself. Atongoria a icigo itiganĩte gũthiĩ na mbere kũhoa president amaririkane akĩamũra ndundu njerũ ya mamĩnĩsta. Hiyo mambo ya cabinet secretary sio kazi yetu, tumwachie Uhuru Kenyatta, tumpatie nafasi achague. Bũrũri wa Kenya kũhũthĩrwo harĩ kũrora ũguni wa kwaga kũhũthĩra maratathi ma mĩnyore na ũgacĩrithia wa marĩa matũrigicĩirie. We've taken measures to curb and limit and reduce and reuse the plastics that we actually have. Na nyitanĩra na Ngina wa Wanduru agĩtũceria mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ngurunga-inĩ cia Mau Mau. Nĩ metigagĩra kũnyua maĩ rũĩ nĩ ũndũ wa kuoneka, nĩ ũndũ ngurumo ici nĩ open.